Thutha wa rũhonge rwa magoti gwatha kambuni ya ũthondeki wa njohi ya Keroche Breweries irihe igoti rĩa ciringi mbirioni 9, kambuni ĩno nĩ ĩreganĩte na itua rĩrĩ. Kambuni ya Keroche yugĩte nĩ gũcokia cira ũcio riko kũrĩa ndũgamano nene ĩrĩ njohi ya mũthemba wa Vienna Ice Ready to Drink ĩrĩa kambuni ĩno yugĩte nĩ ĩrĩhagĩra igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kambuni ĩno yugĩte igoti nĩ rĩathanire mambe manine ndũgamano gatagatĩ kao ĩrĩa nĩ hamwe na ndũgamano ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2014 ya kũrĩhĩra njohi mũthemba wa Vienna Ice Ready to Drink igoti, o ũndũ ũmwe na ndũgamano ya kwaga kũrĩha igoti rĩa mũigana wa ciringi mbirioni 1.2, cira ũrĩa wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2006 maga kũiguithania mathiĩ igoti-inĩ. Mwaka mũhĩtũku mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji nĩ athanire ene kambuni ya Keroche Tabitha Karanja na Joseph Karanja maikio ngono nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha igoti rĩa mũigana wa ciringi mbirioni 14. Thutha wa ũthuthuria ũrĩa watabanirio nĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ wonanirie atĩ kambuni ĩno ndĩarĩhĩte igoti rĩa thogora itiganĩte iria nĩ hamwe na mirioni 134.5 cia njohi njerũ ya Crescent. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.